Ndereti ya ũgai wa kĩgĩna ĩragwetwo aingĩ magatuĩkĩra nda amu maseneta no mathiĩte na mbere kũruta mĩrũgamo ngũrani amwe makĩmĩnyita mbaru arĩa angĩ nao makĩmĩagagĩra kĩene no seneta wa Nyandarua Mwangi wa Gĩthiomi augĩte mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩyahĩtũka amu kũrĩ na makaũntĩ matigĩtwo thutha kuona kĩgĩna kĩrĩa makoretwo makĩgaĩrwo gĩtiraringana na namba ya mũingĩ ũrĩa ũrabatara motungata ngũrani ma gĩthirikari. Gũkũ Central Province nĩkuo kwĩna thĩna mũnene mũno. Ũngĩthiĩ mwena wa Western Province barabara nĩ njake njega mũno, wathiĩ Gĩthumo ciakĩtwo cia ngoroba, no gũkũ gwitũ nĩkuo twĩna mathĩna ma barabara. Mbeca cia devolution no nginya ituĩke evenly distributed na ituĩke equally distributed, tondũ na ithuĩ nĩ tũkwenda gwaka counties iria tumĩte. Na tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo county ndĩkinyĩte gũtuĩka county, ndĩrĩ na kiwango ya gũtuĩka county, yeherio. Na gũkĩrĩ o ũguo, Gĩthiomi endekithĩtie ũgai wa igĩna kũrĩ icigo cia ũmbunge namba ya mũingĩ ĩgakorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra nene amu kwĩna icigo cia ũmbunge cina namba nene ya mũingĩ gũkĩra iria ingĩ. Ona mbeca cia CDF nĩ tũkwenda idistributwo evenly. Kinangop ĩrĩ na voters 120,000 voters, kũrĩ constituencies ciĩna 30,000 voters. We are not equal. Koguo tũrauga kina okorwo nĩ Kinangop ĩgaywo maita matatũ. Irũ wa Gacomba nĩ MCA wa wodi ya Njabini agĩikia mũhwa wake igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno. Tondũ this is the only chance mũgĩkũyũ ena kahinda ga kuoya ciringi ĩyo. Ũrĩa celebrate any other chance, this is a God given chance. Mũtigetĩkĩre kana kũu gũthiĩ kũrũo kũrĩa kũrũo andũ othe moragane ngũ moragane, no Wanjikũ atigĩrĩre ndateithĩka. Ihinda-inĩ oro rĩu, Gĩthiomi ndaiganĩire na ũrĩa thirikari ya ngavana Francis Kimemia ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra Wanjikũ wa Nyandarua gũkũ agĩkururĩra ciĩranĩro itarĩ mũthia ikoretwo irĩ rwĩmbo rwa thirikari ya Kimemia. Nĩ tũrauga county government ĩrute wĩra wayo na tũtikaheo ndeto nyingĩ. Tũrenda kuona a processing plant ya iria, tũrenda kuona a cooling plant na processing plant ya waru. That is what we want to see. Gũtirĩ ndururu tũhĩtũkĩtie Senate ĩtokĩte Nyandarua na tũtingĩmenya kĩrĩa kĩragiria wĩra ũcio ũrutwo, and that is a fact. Na mũndũ ũkũigua nĩ arakario nĩ ũhoro ũcio no arĩe tũnyoi na no acarie Gĩthiomi amwĩke ũrĩa kũmweka. Niĩ ndiĩtigagĩra gĩkuũ. Ngĩribotera Njata TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Ben Kamau wa Mbui.